Bekuria Rift Valley rwimbo ruru ni rwaku ajiri wendete country cia Makagary muno. You got me, we got something everybody else can see. Me, I got you, we got a good thing, and I know you do. Friends, thou know, 'cause we can help to little show. Smile, we can't hide. We got something just to go to hold inside. We don't need no money, hang you and I. All we got together, money just can't buy what we got. It's pretty real. I got you, you got me, we got love. Bas, Prince Saimo wa Makagash, the man without a big outside. Actually, no mudrumo wa kipekee Kenya ndo survive. So good to tell you. Retired gynecologist. Kane demoted. Kidale milioni mawira mamwe akedimoto. Time moves along, and we got keep on keeping on. 'Cause love makes us strong. As long as we got love, we can't go wrong. Time moves along, and we got keep on keeping on. 'Cause love makes us strong. As long as we got love, we can't go wrong. We don't need no money, hang you and I. All we got together, money just can't buy what we got. What you got? It's pretty real. I got you, you got me, we got love. Bas, you got me, I got you, we got love. Love our love. Love. Okay, we got love. Wabao banana, we got love. Tusan nyaga, urajira kuria gatua nyaga, kila kitu ni safi. Mangu yote loud and clear, asante. You got me. We got something everybody else can see. Me, I got you. We got a good thing, and I know you do. Friends, thou know, 'cause we can't help to let it show. Smile, we can't hide. We got something just to go to hold inside. We don't need no money, hang you and I. All we got together, money just can't buy what we got. It's pretty real. I got you, you got me, we got love. Right. Waiwa Paul, Korea John Sagahuruma, Roga Gaidia Dode, Noka Rubaru Ruadira, Lukugana Modoku Motafsirera. Monirawa, you shop Juakari Deka, you got in love what Makagary is doing, alright? Dutawa Gesha Gesha Goikaidiate. Wa Chris wa Roasters, Kennedy wa Deco. Time moves along, anyway, God keep on keeping on. 'Cause love makes us strong. As long as we got love, we can't go wrong. Time moves along, anyway, God keep on keeping on.
Cause love makes us strong. As long as we got love, we can't go wrong. We don't need no money, and you and I. All we got together, money just can't buy what we got. Yes. It's for real. I got you, you got me, we got love. Na cheza sita ni mutaratara urathii na mbere nginya hindi ria turiri kihoro ndakwira guthaka cheza sita urahora star 675 hash star 675 hash rumirira makinya kahora ni ugwetio pin number yaku wikire na reke gwire nduraregwo ona 10 kana ndungu guthaka muthako wa cheza sita. We don't need no money, and you and I. All we got together, money just can't buy what we got. It's pretty. I got you, you got me, you got love. No okoi gwa pretty okarigo ne tetrauga. Ate demo tafsirire mwena kadeo. Totafsirire. We don't need no money, and you and I. All we got together, money just can't buy what we got. It's real. I got you, you got me, we got love. I got you, you got me, we got love. Mwanange okiro tuko nedigashererwo ni wira ndaririkana githomo giakwa. Serious. Ndathomagira kundu ndekagwo ciiko njoru ndatuĩtwo tangite ya mũciĩ ũcio ndaheagwo mboco irĩ mbũca rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ. I was given beans with weevil when the children were eating eggs. Eggs. Yeah. Were eating eggs. Wangari wa Nyathona uria matumbĩ kana mbũca nĩguo rorio na agĩtwĩra atigĩrĩre nĩtũraneana ngiri 300 na no igana rĩmwe Wangari wa Nyathona ũratũma kũrĩ M-Pesa paybill number 667711 ate aigua ati 66 ka na 67 wauga kĩ paybill nĩ 667711. Oh. Hwaĩ-inĩ ngiuma cukuru wĩra nĩ mũgae wĩrio ũyũria itangi rĩrĩ maĩ na ũthiĩ ũgatege hukweri kahwaĩ-inĩ na ndũkariganĩrwo nĩ mĩrĩo ndaheagwo mboco irĩ mbũca rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ. I was given beans with weevil when their children were eating eggs. Yeah. Eggs. Msupa wa mam kutoka Nakuru West Primary School, ongeza volume tunatamba. Joseph Nyaga kuma kure Kirugoya arauga iko ndani. Basi ugiririkane guthaka muthako wa cheza sita ndakwira urahora star 675 hash star 675 hash ikira namba ithathatu cia munyaka gatagati kia mwena ithathatu citukanie wega ikira bidi yako gatagati ga ciringi 20 na ngiri 1 coke ikire pin number ya M-Pesa uthake na ciringi icio 20 nginya ngiri muhuriro maita na ngiri 5 instantly wa cheza sita. Nguririkana mũirĩtu wetagwo Muthoni wandeithagia ngarani ĩmwe ya iria o mũthenya Rucia tũgĩthiĩ cukuru anjetagĩrĩra kĩhingo-inĩ ndaheagwo mboco irĩ mbũca rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ. I was given
beans with weevils when their children were eating eggs. Yeah, what? Nona bushe yo ri. Ngane muini wenda kumihuthia ri. Bushe yo akiri obosho. Bushe tondu irite mbosho. Ne korire mbosho ini. Nwe ugithoma secondary wea ngora korete bushe ciathira. We. Ndigio daki wewe gatagati kando na murugo mwari muheagwo mbosha handu ha matu. Ithe twari ya mbosha. In fact tugithukuru mbosha ciari nyingi ukira mbosho. Na mundu anoraga muno nona irio cina nyama thubu maguta haha iguru tondu mbosha mwe ni akoragwo na mbosha mwe ni akoragwo na mbosha mugwanja no ndu ria wandakaragia ti mbosha tumaguta twatawa twanungagira haraihu twekiragwo twaki kwa cukuru yanyu mwathomeire secondary maguta matawa mekiragwo cukuru cia iretu nicio ciuga ni mekiragirwo maguta matawa nigetha meke atia maguta matawa nigetha mbosho ihie wega matikahohite acha ndu iretu ni mendete marashi marenda makaririo cina flavor sio yakora we flavor hata bidari no ni bidari wenyi mwekeregero maguta matawa ni kinywe mwathombaga mekiregwo niki mbosho ini kwanja tukuona mawoni ma muthoni wa digital kuna mawoni ma we headmaster wanyu ta wote ndenda kuria witu atiriri maguta matawa mbosho ini na nyeni mari maki maguta matawa mbosho ini ati ni magiragia kingiria maguta matawa mbosho ini ona tha icio kienda ri taru ikare uguo ora no ikara we ika muno ikarire we ukiroroko na ikarire gokorona ni jikarire de nyika muci kana ku kuria ndathira wira ningi mutumia wa mutigire gicagi uka Nairobi umatho wamboe kana getha wegizait muturire ri handu haume uthie karuma indo ri mundu enda tumaguta tawa nigetha irio cigie na excitement uhana tawari ya muci kwi mutumia waku wekire irio tumaguta tawa gwiciria matene mari ndawa mari undu ngihona ni makarangirwo no kaithi ndiathomeire cukuru ta icio ciari na mitugo miuru uguo ri spirit yari njega ha mundu auga ya kwanyu kwanja hau iyo Nyamamithi secondary Nyamamithi secondary school Nyamapet aria mekiragirwo ni andu a boarding ni andu a boarding niyo ni nä thaa thita na nä oina na ndagä mwe gå kå nä gwa kameme kayo kamwe tukitamba sana Ngai nä ateithagia ciana iria ithomaga na thĩna nocio ihĩtũkaga wega kĩrathi-inĩ no kĩo njũkĩraga tene ndute wĩra na kĩo ndaririkana ũkombo wa mũciĩ ũcio ndaheagwo mbosho irĩ mbũca rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ. I was given beans with weevils when their children were eating it. I was given beans with paraffin when their children were eating salad. I was given beans with kerosene when their children were eating salad. Makire ciana cio ikiria salad muci nikira kwagite ri ni maguta makoragwo gutari gucire magukaranga kwari na goro ta nice na niki maguta ta by the way uguo na no njire mutumia wakwa gakaranga na tumaguta twa tawa maguta magia goro muno ukumwirira iringi hende hetukithiria hau kitchen-ini omenya kire mwire maguta manyiha kwanja ni ko umenya kire kana njike atiriri andu maguta ma kuruga ri rehe matawa ini tamundu mugi kana ndukanie sara kaba gutukania ndarehe matawa ni akumenya utukanie sara dina to maguta to ni twa tawa okay ugika uguo ri ugukorwo wa mutangathira atia ati ni manduri janene heko ndu takorwo wi sawa jana na maguta matawa iroganirwo ku urenda kuga andu acio mendaga gutucina. I was given beans with paraffin
when their children were eating salad. Liquid. I was given beans with liquid etagwo rĩu nĩ kerosene kana paraffin? Nĩ kero. Kerosene. Kana ona paraffin. Paraffin is a kind of liquid paraffin that hakagwo njuĩrĩ. Now who even knows what you are saying? The kerosene is better. Forget it. Rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ. Bas nĩ Fiba Page, there it is, thitana ndagĩka inya gwa kameme kau ka mũingĩ. Haha ndĩrakwĩra wega ta wega. Ngiri magana matatũ ciarĩte cigwetereire no ririkana twĩna bonus cia ciringi ngiri 30. Bata nĩ ũtigĩrĩre nĩ watũma ciringi na igana rĩmwe gwĩ paybill number ya 667711 na account gĩkĩra letter K. Andũ anga mena meciria ngũrani ũhoro wa maguta tawa. Irio-inĩ. Johnny Njung'e. Auga nĩ kũreduce gas gĩtheri-inĩ. Nĩ kũreduce gas gĩtheri-inĩ. Nake mũndũ wĩtwo Francis Irongo arauga yarĩ shuksha. Shuksha rĩu nĩ ndũ rĩu rĩ mtaani ndũngiuga shukisha. Shukisha nĩ gũthukithia thiĩ. No rĩu akohe kĩndũ kĩ igũrũ mũno kĩrendwo gĩcukĩre. Rĩngĩ nĩ temperature. Yes. Kana cumbĩ rĩngĩ wĩ igũrũ. Handũ haku ta mwana hĩndĩ ĩrĩa heagwo calpo rĩ. Calpo. Ena fiber ũrugarĩ wĩ igũrũ. Rĩu ona rĩu nĩ calpo ya andũ anene. Yarutwo. Calpo yarutwo. Tukangwĩre na ndũkamake na ndakũhĩnga nĩ sori njohera ndĩmũhĩtia Simon ndĩmũhĩtia no itherũ ihunyũku nĩ ndatiga rĩarĩo itherũ cirũ rĩarĩo itherũ wĩ nĩ ũrĩa mũndũ arotaga kĩroto kĩũru nĩkĩo ndarotete tũhikanĩtie na ndingĩtoria Simon ndirĩ onake. Kwaugire mitandao-inĩ. David G. Mwaura arauga nĩgetha andũ matikahũhite. Mũndũ angĩhũhita kahe problem. Tiguo ndarigwo na rĩu nĩa rĩu marahũta. Ng'ombe ĩna bloat mwamĩkaga tekonya. By the way ng'ombe anga nĩ akundagio maguta ma tawa ĩrĩte rĩrĩ anga emeretie gacũkĩ ĩkĩrĩa ndabibi. He tũcũkĩ twakoragwo ndabibi-inĩ. Ng'ombe ĩngĩarĩire hũhite rĩ nĩ aheagwo maguta ma tawa na gacuba. Hĩndĩ ĩyo gũtiakoragwo na mabetinari. Hĩndĩ ĩyo acege wa Kidivama matiarĩ aingĩ. Hakoragwo ũmwe na gatuthi na thiũrũrũkaga kuma Mairũ nginya Ndogino. Karitĩirĩ. Agwĩka ũguo ng'ombe ĩkahũhita rĩmwe. Guka akĩmwĩra amĩteng'erie. Ĩhũhitũke. Ĩkũya ĩkũya kũmũthambia maniũrũ. Nginya ũmũthĩ ũkaritĩia ngĩona ng'ombe handũ. Ndamiuma. Na by the way nĩndaiguĩte akĩnunga nyeki thũku. Ndamiumaga thutha rĩngĩ. Ndereba mũthuri kuma Mũrũnyo Naikuru. Geithĩria cũcũ wa mũkimo sana. Mũrũnyo Naikuru. Message ĩrĩa ndakwandĩkĩire kairĩtu December tũthiĩ Dubai shopping. Warĩ ũrimũ wakwa warĩ ũrimũ marĩa hutĩtie ngiri nĩ matare. Rĩarĩo itherũ cirũ rĩarĩo itherũ nĩ ũrĩa mũndũ arotaga kĩroto kĩũru nĩkĩo ndarotete tũhikanĩtie na ndingĩtoria Simon ndirĩ onake. By the way nĩ mandũrĩ onake na gũkũ nĩ gwa kameme kau ka mũingĩ nĩ thaa thita na ndagĩka 8. Pastor Kiongo wa Panties nĩ ũraririkana nĩ mũthuri mũrata witũ mũno. 29th of October nĩ gũgakorwo na kĩhingũro gĩa kanitha kĩa Bu kũrĩa Ngegũ na no mũthenya ũcio noguo agakorwo akĩordainwo gũtuĩka reverend. Miss out not. Na ndĩraigua nĩ aheire andũ stock ĩrĩa aratigĩtie yothe rĩu nĩ atigire kwendia. Rĩu ndĩramwĩrĩte atigie ndathani ici. Ndathani cigana? 3. Yaku na yaũ. Aya ti mũno niĩ. Nĩ ũndũ wa mũthoni wa digital. Irĩtu gakarathoma mohoro getagwo atĩa gũkũ? He kairĩtu karetwo Wangũi wa Ndirangu. No wa Ndirangu. Nĩndĩronire ta gega na ya gatatũ rĩ. Ta gegathirĩre. Ya gatatũ rĩ. Nĩ ya nduta wa ithaka wa mbũra.
ndathani ya gatatũ na rĩu rĩ nĩaramenya nĩararora kĩrĩa nĩararora tondũ ngamũthoni wa digital rĩ nĩ kanyatha gatingĩigana na Wangũi wa Thirangu hau nĩ gegũtuĩka kang'ũ gegũtuĩka kang'ũ gĩgatuĩka gathirikweta he tũmĩbuto tũngĩ twakinya ha mũthimo gakerwo ge thirikweta na rĩngĩ na nĩ mũbuto we ũkaraiha no mũbuto ndũraraiha wagorirwo wĩ wa mĩaka 9 na rĩu ũrarĩkĩra wĩ wa mĩaka 13 rĩu ĩyo nĩ kuga rĩrĩ rĩu nĩ kanyatha ka Wangũi wa Thirangu kanetwo nduta rĩu no tako gaka ka mũthoni wa digital kanetwo Wangũi wa Thirangu kĩongo wa pantini akwendwo arore hau mũno tagwo pasta pasta kĩongo rĩu nĩ tũreheririo wacio akwendwo rĩu eherio wacio tagwo pasta kĩongo rĩu wanjirie kuongerera maũndũ nĩndaiguĩte nĩ athiĩte akoya affidavit na rĩgekĩrwo kĩbandĩ-inĩ affidavit kũrĩa kwa wakiri aya ũrĩ ĩyo mũno mũndũ wega nĩgetha rĩtwa rĩake rĩkĩrwo kĩbandĩ-inĩ no menye nĩ njugaga nĩ mũcene wa andũ mũno nginya ũcio wamenyeire ku akĩrĩguo kayetagwo pasta kĩongo wake no rĩu ndaiguire nĩ arawithindwo rĩtwa rĩu kuma hĩndĩ ĩyo rĩu akunũrwo nĩguo rĩkehera angawithindwo rĩrĩa ndakwĩrĩte ndarĩ Dubai mbica ĩrĩa ndakuonirie nĩ Photoshop tondũ kuma njũke gũkũ gwa Kameme hanene ndanathiĩ nĩ Gĩthũrai rĩarĩo itherũ cirũ rĩarĩo itherũ wĩ nĩ ũrĩa mũndũ arotaga kĩroto kĩũru nĩkĩo ndarotete tũhikanĩtie na ndingĩtoria Simon ndirĩ ona kĩ bas nĩ gwa Kameme kau ka mũingĩ twĩtikina very by the way na wenda kwĩgĩra na kanyamũ kwa loto ĩragũbatarania wĩbange tondũ mũthĩ nĩ Saturday na Saturday gakorwo gacikĩte mũno by the way na loto ĩtigagĩrĩra andũ othe mena indo na ngwenda thaa 4 cia ũtukũ wa ũmũthĩ draw ĩgĩkwo ĩtuĩke nĩ wega gatagatĩ ka andũ arĩa marehotanĩra kũrathiĩ atĩ ũmũthĩ tũrathaka na ciringi 99 bobo tũme gwĩ paybill number 77700 na account wĩkĩre kiugo Kameme loto ĩgũtue mũhotani na ũririkane loto ĩrathiĩ na mbere gũkwĩra atĩ there is a 2 million bonus today na ngari ya Probox thaa 4 cia ũtukũ cheza kama wewe cheza loto 99 bob tũma gwĩ paybill ya 77700 na account wa Kameme ngari ĩrĩa ndokĩte nayo wa kanana nĩ agatonye andũmĩte ngaranji ngiri ĩrĩa twarĩire nawe kagũkũĩ yarĩ ya kĩengei na nĩ aranandũra rĩarĩo itherũ cirũ rĩarĩo itherũ wĩ nĩ ũrĩa mũndũ arotaga kĩroto kĩũru nĩkĩo ndarotete tũhikanĩtie na ndingĩtoria Simon ndirĩ onake ndirĩ onake niĩ nomo mahoya Ngai nomo matũirie mũndũ ndirĩ onake niĩ asante sana Beatrice Mwara ũranjĩra wĩ barabara na ũrathikĩrĩria Kameme asante sana mũnyĩrĩ wa waya vipi thika kũkwaje wĩ mũthaka mũno we kairĩtu gaka gũkũmenthĩinithio ũndũ wa itherũ hũthũ nĩoyũ wĩ ũhũthũ wayo ndingĩenda ũkahunyũkĩre gĩcagi rĩarĩo itherũ cirũ rĩarĩo itherũ wĩ nĩ ũrĩa mũndũ arotaga kĩroto kĩũru kĩo ndarotete tũhikanĩtie na ndingĩtoria Simon ndirĩ onake Mũthuri mũthenya gũikaire atĩa baba tangeithĩria wa Njenga kana Karanja wa KBK 245V Joro Comply madereva wote dereva ciothe cia marori ma long distance na ũgeithĩrie Mafinji mwenyewe mzee wa kazi tekũriganĩrwo nĩ dereva iria ciothe citwarithagia ngari iria ikuaga mĩrigo ya transport arĩa othe mekagĩra kanyamũ haha igũrũ wa ngari makauga ask for transport mũrĩa nguvu mũno tondũ inyuĩ mũtikoragwo na haste ya mũtũrĩre mweterera mũndũ ũrimwo kũrĩa riuma oke akwĩre nĩ arenda gũkuĩrwo mũrĩ a bata mũno patience ĩyo nĩyo tũgũbatara ithuothe ũrauga aya mategaga
Gugu nikuo gutega. Riu gwake nikuo gutega kuigirira mbao hau ngari iguru wetereire mundu utaramenya kuria kuma Ine ri itega. riu kuu ni gutega makao mategete na ugeithirie ndereba ciothe cia turera handu ciaruma Kenya Icio ndauga ciĩtagwo long distance truck drivers. Kagokoa San Kago asante sana Jega wa Multiple Harriers na Njoroge asante sana Mr. Waweru wa Multiple Harriers Habari. na ndereba ciothe cia turera handu ciaruma Kenya Yes. ndereba ciothe cia nduthi cia matatu Na matereba marata makwa muno ma nguvu metagwo matwarithagia ngari kuria kambuni yetagwo Excellent Hauliers. Yes, na muno ngeithirio Amos senior driver wa KDC 144H. Mundu kumuona Excellent Hauliers 144 aria hothe muri ai na wala rank sana na muona mundu wetwo PT mumpe salamu kiheri Kenya B Naivasha Vebe small wa taxi Kikuyu Club Small Club Small wa Yoi. Kanyanyo ni kanyayo kandi kanyanyo kakatu nikumenya kuoneka artist asante sana he mitambo-ini na mundu gwitwo wa Power Banana uroga Mombasa ni kuo ranjiri umuthi yes ta nyambatiria gakita kau hanini tumaguta tuni no wabatirie kuri uri wa Power Banana ri ndiramuonire kuria Azizi Steakhouse hau Rwaka ndionire tari we ndona hau Power Banana ndathia maundu ta macio mukawa ndari ya mukawa wiriete kuria kwa mukawa wa ndari ya mukawa na mundu gwitwo Mubika Bimo Milano Italia kugeithia your mom Grace Guy Thuma kuria Luton Market London na ugeithirie mundu gwitwo Mwakigiruma Germany Dali tana ndeke 16 na no turakunengera mbeca 300 na bonus ya 30 hatiri undu ungi no ciringi 100 tu uragia kuria pesa paybill number 66 7711 niguugire so yes 667 711 pesa 667 711 Daugo dio kiumaga legi dio kiumaga airini wa tata arome kiega matienda gakonio ciero tondu akiugire ati wira ni wira ukiuga ciume thirire wira-ini wayo ukiuga ciume thirire wira-ini wayo wewe sexy hoka airini wa tata nduciaguraga waigana kana wa 20 one muhunyuguo na korwo ni kionje ona watata bata ni akiume ciringi thio kiumaga no menye mukware ni ugwati go drying Kamlesh go drying who nini wewe go drying how hey why when na dry out hey na hena wira muoneku wow wa arimu eri marabatarania mwarimu wa nathari ndiyo citagwo cio cia mbere haria PP something mwarimu wa abukudu kwina cia PP whatever PP1 na kwina ya grade mwarimu ungithomithia drama mwarimu wa nathari na primary ungithomithia drama ya ciana cia level yo akorwo ni ena experience ya gukorwo na ana train ciana thukuru o yothe itagwo ndu nyamu yo turagweta no baby classes cio cia kuthi maundu macio ma drama ya ciana cia nathari na primary wako weho nawe mwarimu ucio kwi wira muoneku na ni arimu eri marabatarania by the way yes worire kwa mondhurio ria wakuhikitie ukiuga tuike mutegi utegagia arome ukiuga tuike mutegi utegagia arome wendo waku ugitwa gekia bathinde o mundu mugayagire gacunji o mundu mutinagirie gacunji wewe sexy hoka airini wa tata nduciaguraga waigana kana wa 20 one muhunyuguo na korwo ni kionje
ona watata bata nĩ akiume ciringi ndiũkĩũmaga no menye mũkingo nĩ ũgwati. Dennis wa Kamoyo Nyeri Rwale kwa vipi? Asante sana, ongeza volume. Na hema bishti yako no maririkana tucamanagia kũrĩa Njoro Flora na Alice ne mũndũ mena wĩra mwega mũno around mathaa ma thaa 11 harĩa Njoro Roosters rĩ mũndũ ndĩrathi Mũrang'a harĩa Njoro Roosters rĩ andũ nĩ macereirio ũguo nĩ moĩ wahianyo njĩraga kuonaga maĩ mahiũ kũu nĩkuo waigire ndũnyũ ya wendo wa raithi ndereba cia rori ona makango kauga nĩareo mbei-inĩ ya hwaĩ-inĩ ũkauga nĩareo mbei-inĩ ya hwaĩ-inĩ wewe sexy hoka airĩni wa tata ndũcagũraga waigana kana wa 20 mũhunyũkuo na korwo nĩ kĩonje ona watata bata nĩ akiume ciringi ndiũkĩũmaga no menye mũkore nĩ ũgwati. thaa 6:20 andũ arĩa mekwenda wĩra ũcio ndauga rĩ namba ya gũtũma na nderwo nĩ WhatsApp kũhũra WhatsApp kũhũra gũtũma CV na hiyo ũngĩkorwo na example ya gũsupport atĩ wĩ mwarimũ wa drama level ĩyo namba nĩ 0721 532 547 0721 532 547 Kamuthikĩrĩria kĩrĩa igua aigue wetigana kũmũteithia 0721 532 547 nĩngagwo nĩtha aĩri-inĩ wa tata nĩ ciana iria ũtwaragĩra tata gĩcagi gũtirĩ kabiro tarĩ waciara nayo Karenjini njaruo nginyagia Mũikamba Karenjini njaruo nginyagia Mũikamba Kamlesh wewe sexioka aĩri-inĩ wa tata ndũcagũraga waigana kana wa 20 one mũhunyũkuo na korwo nĩ kĩonje ona watata bata nĩ akiume ciringi ndiũkĩũmaga no menye mũkore nĩ ũgwati. Inaua bwana, inaua bwana, serikali inaua. Shuga sana ukwĩra honoke aĩri-inĩ wa tata no tũkũnyita kũrwo kamĩthambia wega kamĩtwara rumu ĩrĩa njega yagenio kĩmenyaga wega nĩrĩcoka ndoro-inĩ kĩmenyaga wega nĩrĩcoka ndoro-inĩ wewe sexy hoka aĩri-inĩ wa tata ndũcagũraga waigana kana wa 20 one mũhunyũkuo na korwo nĩ kĩonje ona watata bata nĩ akiume ciringi ndiũkĩũmaga no menye mũkore nĩ ũgwati. na mũndũ ũgwĩtwo Gĩcure harĩa hothe ũrathikĩrĩria kameme ũrĩ nĩ twakũgeithia ithuothe nĩ tũĩ ndũrĩ itherũ. Saa 6 dakika 22 zinakatika, basi biashara iwetereire shilingi 300,000 300,000 shillings. Tuma shilingi kana rimwe. Business pay bill number 66 77 11 account etake 667 711 na mbeca icio tũrathira break thaa thita na nuthu twĩna ndagĩka mũgwanja tũgĩthiĩ break hau tũraringa drone ũrĩa ũkuoya mbia wa mbere nĩwe tũrahũrĩra thimũ the 5 people magana matatũ na bonus ya ngiri thate no ageithio nĩ Shiro wa curtain athondekagĩra curtain harĩa Destiny kũrĩa Kamakis. Augo geithio mũno ushasalimika mimi ndio huyo. Diwa Citrus geithe ka mũthuri nĩagweta kaũndũ
Urari nake haria Azizi. Oi. Azizi haria Quickmart. Nikara njugito guo. Hau rwaka kurigania na Quickmart. Na nĩ aragwetereire mũno ũreciria atĩ nĩ ũgũka. Nĩngagũra rĩ. Rũciũ wĩkũ? Diwa Citrus. Why joke? Orauga rũciũ kana nginya ũmũthĩ nĩ aroka harĩa Kentucky. Hiyo kaiyũre mũgwĩka ũmũthĩ. Rũciũ niĩ nĩguo ndĩraigua ũhoro wa rũciũ. Ũgatũkora hau Kentucky ũgũre kĩrĩa ũragũra. Ona nĩ wĩrĩgĩte we ona ndiũĩ kana nĩ ũgũraga. Ngamenya rũciũ. Watuĩkire mũnyui mũndũ. Watuĩkire mũnyui. Mũnyui. Niĩ ngũnyua mathonda ona kĩndĩra mũndũ ngĩnyuaga wega biũ niĩ. Kwana ngambi. Rĩrĩa ũhũne nĩguo ũgakome. Wathomaga nawe cukuru ĩmwe ũroimare nginya sekondari. Agũrĩ kĩndũ we watihagia twakũbatithĩtie wa mũtiro. Watũire tũkũhĩtũkithagia twakũbatithĩtie wĩ mũtiro. Ngeithagia andũ mbia nĩ ithiraga ndimwĩkagwo kĩoro mũtumia waku na kĩakora. Oni ũrona haha ũkahũthia ngakũhea endia. Bas, na inasiaga sana. Loto irathi na mbere gũbanga andũ mũthĩ. Ndakorwo ndakwĩra with 99 shillings kwa loto mũthĩ maũndũ nĩ tiki na very. Ndũngĩhĩtia mirioni 2 na ũhĩtie mirioni 10 na ũhĩtie ngari ya Probox. Kũngĩkorwo ũrũmĩtwo nũ. Kũngĩkorwo ũrogetwo nũ. Tatũma ciringi 99 nĩguo 777 na account wĩkĩre kiugo kameme. Tũgĩthoma nginya tũkĩrĩkia wa mũtiro ũtarĩ ũndũ wa itheragia. Certificate yaku no ya wana gũtirĩ kũndũ ĩngĩ agũtwarire. Na mũnyaka ndũthũkagĩrio mũno kũndũ irathiĩ itihĩtagia njĩra. Ngeithagia andũ mbia nĩ ithiraga ndimwĩkagwo kĩoro mũtumia waku na kĩakora. Oni ũrona ũkahũthia ngakũhea endia. Saa magũrĩ. Saa magũrĩ. Auga ndangĩtigwo na thutha. Atĩ cukuru kwao mekĩragĩrwo maguta tawa irio-inĩ. Na mekĩragĩrwo Friday na Monday. Mekĩragwo Friday na Monday. Thikũ igĩrĩ wiki. Atĩ nĩ kũmanage weekend. Nĩ kũmanage weekend. Oimire gĩcagi ũgĩtũtiga ũgĩũka Nairobi ngirogoni. Ũgĩkora gĩcũkĩ kĩnene agĩkuonia wao makanika. Mũnyaka ndũthũkagĩrio mũno mbia gwaku ingĩingĩha ta mbura. Ngeithagia andũ mbia nĩ ithiraga ndimwĩkagwo kĩoro mũtumia waku na kĩakora. Oni ũrona haha ũkahũthia ngakũhea endia. Wanja we ũhana ta wĩ mwaria ũru mũno we. We niĩ mĩario ĩrĩa mĩũru wananjarĩria gũkũ nginya gũkũ studio rĩ. Wanja Saturday rĩ. Ai ũkoragwo wĩ muohe wendo ario nayo. Enough is enough. So what? Enough is enough. Iwe Peter Christian ũru atĩ tondũ Ngai nĩonete o gabere Akenya he hĩndĩ ĩgoka makagũra maguta ma tawa na thogora wa igũrũ mũno. Koguo ndũ ũrĩ hĩndĩ wangorete ngĩrĩma ũkĩnũma ũkiuga ndiĩciragia. no kũhunyĩrĩra ũkĩaria mĩario mĩũru mĩbuthu angĩkorwo nĩ ũkahutia icembe. thitima ihino rĩhangĩrirwo kĩgwa watemithia merĩ ũgakenyũria. Ngeithagia andũ mbia nĩ ithiraga ndimwĩkagwo kĩoro mũtumia waku na kĩakora. Kamau agoka gwakwa na rĩngĩ rĩ kama mũtũrĩte rĩngĩ mũhoyaga. Niĩ Kamau ndĩ mũhoi mũno niĩ
rĩngĩ mũndũ ũrĩte mũhoyaga mwana na mũtionaga mũtumia wakwa kora rĩngĩ akahĩtũkĩra gwakwa rĩngĩ akĩhoyaga toro rĩngĩ agĩthiĩ kwao nĩarata mũtumia wakwa rĩu handũ tũtangĩka niĩ ngamũhoera wewe na mũtumia waku ngamũigĩrĩra moko niĩ ndũkĩnjĩkĩra ma example-inĩ ta macio ngamũigĩrĩra moko agĩcoka gwaku rĩ agoka na mahatha ũkona oka na twana twĩrĩ mũraria nao mũraria nao ĩwe kaĩ tũrakũragia nao niĩ ma example-inĩ ta macio ndũngĩkora ho niĩ example ĩrĩa ũngĩheana naniĩ nĩ atĩ kwĩna ngari V8 oneka harĩa nje pakĩtwo na no ĩkorwo rĩngĩ nĩ yaku wona mũhiki mũthaka mwega gũkũ mũrathiũrũrũka ũkanjũria kana wako no tikwenje ũkũnjĩra atĩ ũhoro ngakũhoya na tondũ mahoya macio matirĩkinya na ũkristiano mũtũrĩte mũhoyaga kana tũrĩa mwĩna njogu ũyũ makanika ũyũ injinia wa harĩa mauto-inĩ rĩu kũu nĩwe wĩkuo niĩ tondũ mũhoria akora agoka gwakwa otangĩaria mĩario ĩna ũigĩrĩrĩki agĩcoka gwaku tondũ niĩ ndĩ mũhoirio agoka na twĩrĩ karĩ mũndũ wa wĩra ũcio arauma gwakwa agoka wĩra agathiĩ gwaku warĩ mũndũ mwega mũhoreri ndonaga to gatuĩka mũhĩa ũheage andũ kiugo kĩmĩoyo thitima mĩario mĩũru nĩ ya kũhĩngĩcire Kamau ngeithagia andũ mbia nĩ ithiraga thimũ ĩkagwa kĩoro mũtumia waku na kĩakora rĩngĩ agoka gwakwa ũkahũthia ngakũhe idea wakwambia oke gwaku rĩ ona kĩrĩa kĩramakia rĩ wakwambia oke gwaku rĩ njigua atĩ arokire mũtumia wakwa njĩra atĩ arokire gwaku rĩ ndangĩcoka gwakwa cia atumia niĩ ndikwaria no ũrĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ niĩ ndĩhe idea atĩ mũndũ no ore thĩ ĩno agwethe we ũmũhe idea niĩ ndingĩhe mũndũ idea we worire kĩndũ 19 suruali mrefu niĩ mwenyewe ngĩũra harĩa worire ũguo rĩu nĩnda kũria mũndũ ũrĩte njĩra rĩu nĩkĩo ũreka studio thaa ici you are very lost I'm very lost tondũ we wĩkũ tondũ we wĩ bengi nĩ ndĩ studio tondũ we wĩ bengi wetere wĩra-inĩ nĩ ũrute mbia niĩ nĩwe njikarĩtie ũrũgame hau nĩ nĩ ũikarĩtie nyine nĩ nĩ ũikarĩtie nyine narĩ ũkĩrĩhwo narĩ ngĩrĩhwo Kamau Kairo kabisa tũrathiĩra break haha ũguo nyambĩtie kũina rũngĩ tiga rũngĩ kwanza nĩ thaa 6:32 bas na rĩu tũgĩthiĩ break ĩno rĩ twahoywo tũthome ibuku Isaia 60 mũhari wa 22 Isaia 60 mũhari wa 22 mũhari wa 22 cirauga atĩa ĩtu ũrathoma thindi akiuga twerwo tũthome twerwo tũthome ndũngĩakiuga tũtigĩthome nĩ tũgũthoma rĩu Isaia ndũgathome na Bible ya thimũ agondwe na Bible sawa nĩ magĩtũthomere onao ũcio ũratũra tũthome tũrathiĩ break ĩno nĩ ũkũguũria buku nĩ ngũkũnengera buku ĩ haha ũguũrie nĩgetha ũtũthomere pati ĩyo na watũthomera rĩ ona hau tiho kiĩrĩ mũthikĩrĩrie nake akorwo ebangĩte na ihenya tondũ tũrabatara